Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gĩa thingu na gĩa theru, Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Letwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Matina mazuri matina yote tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ugwite, ona tungatiri ni ukuona mutungatiri akienda muciĩ waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguru ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. We muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Nio hihinite, nio uthondekete, ukandurũka Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ ingĩ irĩ na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata nĩanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Selaha Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake wamũgereire arĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega Ngai witũ arogũtoranĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩbatiĩ nĩ kũhunjio nĩguo ibuku rĩa Timotheo rĩtwĩraga mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na nĩndakena nĩndakora nĩmũnyitĩrĩire kĩgongona wega namba ĩyo yuma njega so ũguo
namba ĩyo nĩ yangenia mũno na ndera Ngai amũrathime, tondũ andũ aingĩ mangĩũka mage mũndũ mũciĩ nĩ gũcoka macokaga no inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria tondũ nĩ mwĩmenyete na nĩ mwĩtaũkĩtwo na mũtirataganĩria. Niĩ no mũnjonore no mũtiraconora Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ndũkae kũrora mawathe makwa kana ũhũthũ wakwa, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio, thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Na niĩ nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa wathanĩte, nĩ ngwaria kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na ũhoti, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, we Ngai mũtheru na mũigua tha. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno. He gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha njarĩrĩrie kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ na wĩtĩkĩre kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndanengera na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, mũtherie no mwamũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu make, na ngakwĩra ũmũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũrũe mbara na arĩa marũaga nake mũthenya na ũtukũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria no reke ndutane na njĩra ya Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ thengio nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, nĩ thengio nĩ ũtũhotanĩire. Ndeiga harĩwe mwathani na ngeiga harĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu, rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyiriire, ni wega wa Ngai utukinyiriire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Ni tukinyite wega ihiga-ini riaku, na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararitie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa mwathani wakwa tore uturaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tukirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno, tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie mwathani, ti nĩgetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku, o ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia,
ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda, kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ. Tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria, nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha. Nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo torania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruo goci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno, tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Magũrũ ma athuri aya, magũrũ ma atumia aya, magũrũ ma anake aya na airĩtu aya, ona magũrũ makwa Ngai, mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku. Itikuohwo nĩ Saitani, nĩ twarega ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia rũme kwa rũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo, o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani.
we Ngai hamwe na ithuĩ tũrũĩrĩre tũhotanĩre tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen amen amen. Yesu mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka wĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Nimũkeonera
mamigaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Mwathani arogocwo muno momĩrĩirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesũ Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie muno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo tondũ ũrĩa wa gũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ na angĩ maroria itangĩrĩ ho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩngĩ, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno,
nĩarariganĩra rĩtwa mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes, nĩoka atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ eri. No wĩmenyerere ndũgakorwo kuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ kuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ eri. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũkie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ, we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, uririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma PhD, gũkĩra ma masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtonania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesũ kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai, na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ,
nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai, nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo tungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Mwirereri
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakubararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri yako Bwana, majina yote yako Bwana, tumugoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, murata wa Ngai. Karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na twi thiini wa mahoya-ini ma hwaĩ-inĩ maria tunyitanagira nawe uri o hari uri, hari aria mari mabũrũri ma nanja, hari aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya, hari aria mari matũra matiganĩte, na Ngai agatuteithia na agatuhotithia na agatumenyerera gukorwo turi thiini wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ
amutungate maundu-inĩ mothe. Tũrathomire thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2:8 na tũraharia maũndũ maingĩ mũno, na harĩa tũrakinyire rĩ nĩ tũronire tũrĩkie verse ici itigarĩte, na nĩ wega gũcithoma. No mũthĩ Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom, na mĩtambo-inĩ ya Zoom tũkĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ ũrĩa mũndũ enaguo, ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũngĩra kanitha wa Ngai, ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũngĩũmĩrĩria kanitha wa Ngai. Tũtigũcoka harĩa nĩgetha tũ refresh minds citũ. Nĩ kũrĩ na ũrutani wĩnaguo ũngĩra kanitha wa Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ wĩnaguo ũngĩthomithia andũ, na gatagatĩ-inĩ ga Zoom wĩna ũndũ ũngiuga wa gũtĩithia Ngai, wĩna ũira ũngĩruta, wĩna kiugo ũngĩaria. Na ndingĩenda ũira rĩrĩ ũrĩa ũrutagĩrwo atungatĩri, nĩ wega ndĩmũrute. Ũira waku reke ũgocithie Ngai, ũira waku reke ũtĩithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ti ũira wa kũng'ana, ti ũira wa kũgana Reverend Rachel, na nginya na kĩgongona gĩa Theophilus ndũgakĩgane. Egana hinya wa Ngai ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ambararia Ngai, ambararia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambararia ũtorania wa Ngai. Eheria kũgana kĩgongona, eheria kũgana bishop kana archbishop, eheria rũgano rũu, ĩkĩra rũgano rũngĩ rwerũ, wanĩrĩre uge nĩ Ngai. Andũ arĩa mahonagio tene, tũrĩa wahonirio nĩ andũ megwĩtwa Petro na Johana, magĩthiĩ kũhoya ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya. Kiugo kĩa Ngai kiuga kĩonje kĩu kiugire andũ arĩa rĩ, andũ arĩa mahonia rĩ, Bwana asifiwe sana, manjĩra ona mũndũ ũrĩa wahonia rĩ, ndarĩ kũndũ athiĩte. Rekei tũrahe Ngai ũrĩa we, kĩandige kwenda kũganwo, kĩandige kwenda kwambatĩrio, kĩandige kwenda gũtũgĩrio. Tũtũgĩrie ũrĩa wagĩrĩire, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ rĩngĩ tũtũgagĩria pastors aitũ, andũ aingĩ tũtũgagĩria bishops aitũ, ona tũkamainamagĩrĩra, tũkariganĩrwo nĩ kũgoca Ngai, na tũkariganĩrwo nĩ kwambararia Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria, nĩ tũkuga, nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Tũtikuga nĩ ibuku rĩna thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom. No ũkorwo na ũira, no ndũgakorwo na ũira wa kuga tiga nĩ kĩgongona gĩkĩ. Rekei tuge tiga nĩ Ngai, rekei tutige kuga tiga nĩwe archbishop, tiga nĩwe Bishop Rachel, rekei tuge tiga nĩ Ngai wahotanire akĩnyitithania na andũ ake. Tũgĩthiĩ ngĩigua ngĩrutwo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na he mũndũ mũranjũririe tũingĩraga ũguo nĩkĩ kanitha, na bishop wetagĩrĩrwo gate-inĩ, agoka acũgĩtio, agoka acũgĩtio, no inyuĩ mũingĩraga pu tũkamũthitũkĩra kũu nĩ mũingĩrire. Na aingĩra maũndũ marĩa mothe megũthiaga na mbere makarũgamio. Nĩkĩo gĩtũmaga ona tũkĩhũrwo iboko. Ũgĩ wa mũrutĩre wa wĩra wa Ngai, Ngai nĩ egũkũguũrĩria na nĩ egũkũhe guo, tondũ nĩ ũkũruta wĩra, nĩ ũkũhanda kĩgongona. Bwana asifiwe sana.
Tarĩu he mũtungatĩri wokĩte agĩkora o hĩndĩ andũ maingĩra ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, andũ mahoete okĩte kũnyona kũrĩa njatha-inĩ, akĩnjĩra tũtikũiguana, no wambirie ũrũgamie andũ arĩa. Ngĩmwĩra we nĩwe mũhũthũ gũthiĩ ũke rĩrĩa show yathira. Akĩigua ta ndamwĩra ũru tondũ andũ nĩ kũhoya marahoya na ndingĩmarũgamia mahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkire kũnjĩra kana maũndũ marĩa ũkwendaga twarie. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũrũgamagia wĩra wa Ngai tondũ wĩna authority kana kũrenga kiugo, kũrenga maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ tũrathomire kiugo kĩa Ngai na ngwendaga tũrĩkie thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 turambĩrĩrie verse 8 na ngwendaga tũcokere hanini thĩinĩ wa chapter verse 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra, nao rĩ amwe nĩ Ahumenayo na Fileto. Kĩronda nĩ kĩgĩkaga, kĩronda nĩ kuonjia kĩonjagia magũrũ kana gĩkonjia moko kana gĩkonjia mwĩrĩ harĩa kĩrĩ. Ndĩraririkanire na no ngũririkanaga ũhoro ũcio, ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wa mũtumia wokire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mena mũthuri wake, noguo nĩguo kũrĩ, ena thĩna mũingĩ mũno wa ironda icio itarahonwo, na ironda icio itirĩ kũndũ itarĩ. Ndahotaga gũikara thĩ, ndahotaga gũkorwo rũgamĩte, na akĩnjĩra ndagũthaitha hoera Ngai ũrĩa hoyaga ahonie ironda ici. Ngwĩkĩraga nguo njarie, no ndũngĩmenya we gũgĩciria tondũ nĩ kanitha arathiĩ-rĩ, ũgwĩciria nĩ mũndũ mũgima mwĩrĩ no ena wathe, na ndũkanarĩhĩrie ona mũndũ angĩgagwĩka ũru tondũ ona andũ arĩa mambithirie Jesu Kristo nĩ arĩa maringĩirwo ciama nene. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra njĩtĩkĩrie tu mũthuri wake hau, tondũ mũthuri wakwe haha wone maũndũ marĩa ndĩragerera thĩinĩ wamo na mwĩrĩ ũyũ. Ngĩmwĩra ndũkamake tondũ no mũthiaga kwa mandagĩtarĩ-rĩ, reke nyone ironda icio. No rĩrĩa ndonire ironda icio, ariũ na ithe witũ, ngĩira maitho ngĩrigwo kana ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na njĩraga ikarĩte ũguo mĩaka 2 na nuthu 3. Ironda icio igeretio thibitarĩ nĩ iremete, na nĩkĩo ndaikaraga thĩ akarũgama agathiĩ kũrũgama harĩ ũguo na mũcibi wa Asha, tondũ kũrũgama ndwegũkĩka atĩ mũno. Ngĩrorera ironda icio ci mwĩrĩ wothe nginya magũrũ-inĩ gũkũ thũng'ũ-inĩ, na nĩ ironda nene cigana rũhĩ rũrũ, ironda ta 30 nginya mũgongo nginya ko. Ngĩmwĩra Ngai andeithia ũrute igongona. Rĩna na nĩwe wa mbere mũndũ mũrwaru Ngai kũministra kũmwĩra ũrĩa egwĩka na ũrĩa kũruta igongona. Niĩ Ngai ndarĩ andehera mũndũ mũrwaru ũrenda kũhoerwo akerwo ambe ahande mbegũ. Ũcio nĩwe warĩ wa mbere, na ngĩthikĩrĩria wega ngĩigua nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ, na nĩ athĩkire. Ngĩmwĩra ona ndũgathiĩ thibitarĩ rĩngĩ, ona ndũgathiĩ ndũkahake ndawa hĩndĩ ĩngĩ, na ndĩrakũhe ũhoro wa mũtungatĩri warĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia, ngĩmũnyita moko, ngĩmũhoera mũno na ngĩhera mũno mawĩhia ma kĩhumo gĩake,
mawĩhia ma kĩhumo kĩa mũrũme, mawĩhia make we mwenyewe, na ũira wa mangĩmwĩra no thiĩ ũthame nyũmba ĩyo ũikaraga. Na ndũkanine thikũ 7 ũtathamĩte nyũmba ĩyo. Ngai nĩ Ngai nĩamũhonirie. Agĩũka Sunday ĩno ĩngĩ ironda ciomĩte, ona nĩtwagũthagũthaga ũguo ũigue kana na ndaraigua ruo. Kĩronda ũngĩona ũkĩgũthagũtha ũguo rĩu no mwĩthũ warĩ nĩ kĩhono. Ndimwĩra rĩu wĩmũhonie. Akĩnjĩra niĩ ndĩrakoma ta kana. Nĩ kĩronda kĩa ndĩra ndĩraria ũhoro wakĩo. Nĩ ironda ici cia ndĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndeto cia ahoi mĩhianano na cia amena Kristo nĩ ithegeaga mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ikoragwo irĩ ndeto cia kũnina, ndeto cia kũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio kana mũtungatĩri ũcio kĩhonire agĩa na hinya, agĩire na hinya wa kuoya kĩboko gĩa kũhũra kĩgongona kĩa Ngai, no niĩ ndiganaga na ũũ. Nditindanagĩra na mũndũ, to niĩ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ndutire. Wĩra ũrĩa heirwo nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ ndutire. Na ndirĩ ho gũtinda nyumĩte mũndũ thutha atĩ tondũ nĩ ahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ aikare hau, ahota gũtuĩka thĩna mũru gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Ũguo reke mũndũ agaya kĩrĩa ekũgaya. Mũndũ wa gũthiĩ no arĩthiĩ, mũndũ wa gũkindĩria no arĩkindĩria, mũndũ wa kwaria no arĩaria. No ũcio ti ũndũ ũinainagia ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ understandaga kĩgongona wĩra wakĩo, that is kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra nĩ gĩthegeete meciria-inĩ ma andũ. Andũ nĩ arwaru ironda cia ndĩra meciria-inĩ, tondũ andũ matireciria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ mareciria ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa gũcindana, Bwana asifiwe sana, na ũhoro wa igweta. Icio nĩ ironda cia ndĩra, na nĩ ithũkĩtie wĩra wa Ngai hanene mũno. Nĩ ithũkĩtie ũtugi wa Ngai, nĩ ithũkĩtie wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩronda gĩkĩ no kũhatĩrĩria kĩrahatĩrĩria kanitha wa Ngai, no kũhinya kĩrahinya kanitha wa Ngai. Tondũ ũngĩona kanitha wa handwo na pride, andũ akuo nĩ a pride, kũu nĩ kũhatĩrĩria kanitha wa Ngai. Ũngĩona kanitha wanyitwo mĩgwate, werekerio roho-inĩ wa ciama cia maheni, kĩu nĩ kĩronda kĩa ndĩra. Na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra kĩrathagathaga na kĩrathũkia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra, tondũ nĩcio itwaragĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra Ngai ndĩraũringithanagia na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra, tondũ nĩ kĩrwarĩtio andũ aingĩ na gĩtirahonwo. Nĩ kĩrwarĩtie andũ aingĩ na gĩtirahonwo kĩronda gĩkĩ. Ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũtumia wĩna ngoita okũu Kawangware.
Mwira ihe ndukaigue wina thina Ngai ni gukuhonia. Akijira itana kigwa ndinagwa ai guhona ke itagwite utana kijira guko gulige thangwe ngiona ni ndĩronaga ũndũ ũcio nĩ ta kĩronda kĩa ndĩra ũrĩte andũ meciria na magetĩkia ũhoro wa kũgwa kĩgongona-inĩ tarĩ kĩama. Niĩ ndiĩtĩkĩtie kũgwa. Bwana asifiwe sana. No nĩnjũĩ no kũgũo hau nyita mũno in quotes. Akijira ndingĩhona itagwĩte itanjĩragia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no amũkĩre kũhona tondũ harĩ ũrĩa gũkaga meciria-inĩ make marwarĩte, harĩ ũrĩa atariĩ ngoro-inĩ yake na harĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ũguo mũndũ ũyũ no ngĩamba kũmũikaria thĩ kũmũthomithia nĩ wĩra mũritũ. Akijira ndingĩhona ngoikena tondũ ndinagwa. Tondũ ithuĩ tũrĩ kũrĩa tũrathiĩ kũhoerwo rĩ mũndũ akagwa akerwo nĩ ahona akeyũkĩria no kaigua nĩ wahona no gwĩte ũkainũka. Rĩu ũranjĩra direct nĩ wahonio mũrimũ waku nĩ Ngai nĩ akũhonia ndũgwĩka operation. Bwana asifiwe sana. Afu na tũtikĩarĩtie mũno ngĩona andũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marwarĩte ariũ na ithe witũ na nĩ gwĩtĩkania nani andũ nĩ arwaru na andũ nĩ anyite mĩgwate nĩ ironda cia ndĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu no kĩrĩ ũrĩa gĩtĩkĩtie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhũtu no kĩrĩ ũrĩa kĩrenda. Mũndũ ena thĩna no nĩ arenda kwĩra ũrĩa kwenda gũteithio na kĩrĩa kwenda gũteithio nakĩo na harĩ ũkwenda ũthiĩ ũmũigĩre. He mũtumia ũmwe werire Reverend Rachel ciana nĩ irarĩire thikũ 2 mamu ciana ikararĩra ciana itirarĩa Reverend Rachel igua ciana nĩ irarĩire rĩ karĩa kanini geki yesterday 6 matirĩte akĩmenya ciana andũ agima akĩingĩra fridge akĩruta gĩtheri to nĩkĩo kĩarĩ hakuhĩ ciana cia mbeithi irĩ gatheri kega ka minji tatofoso akĩmũria nĩ ũrapakĩra ici ai gĩtheri gwakwa Nairobi ndingĩrĩa. Haya tũkĩamba kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ meciria make mekwendaga gũteithio nakĩ. Ũngĩrwo mwana wa mũndũ nĩ ararĩire rĩ githĩ ona tikabo kĩgae gakima karĩa ũkũrĩaga. Bwana asifiwe sana. Ugae gakima kau ugae tũnyeni tũu ũmũre tondũ gaka nĩko ndĩna kwa ithaa rĩrĩ rĩke tũgayane kana kaũndũ gũkĩgaya gakima rĩ hena kamũtu ga gĩthĩi mĩkebe ĩrĩ ndũgĩkuio mũgĩtigwo na ũmwe. Akĩmwĩra niĩ ndie gĩthe na kwanja ũndũ ũrĩa warĩ bane akĩmwĩkĩra tũmakara twagũthiĩ kũhiũhia tũirio tũu tũramwĩra rĩu ona makara gũtirĩ maguta ma stove gũtirĩ gas gũtirĩ kĩ akĩmwĩkĩra tũmakara mĩkebe ĩrĩ akĩmwĩra alafu rĩu niĩ thiĩ njakie njiko hiũhie irio ici tukirigwa atĩrĩ tarĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marwarire meciria ona mũndũ agĩũka kũrĩ we ena thĩna akoragwo akũbangĩire budget ndĩna thĩna na akorwo nĩ kũndeithia na nĩ ũteithanagia ũhe 10,000. Bwana asifiwe sana. Tũgĩcokia gatheri gaitũ thito kagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige tũhone ironda ici cia ndĩra itige gũthegea thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ harĩ andũ aingĩ ti a ũingĩ wa wĩtĩkio
na mĩario. Tarĩ mũtumia Mũsamaria rĩ atigithũkanirio na ũmaraya nĩkĩ? O mĩario tu. Nĩ tũkinyĩte rebu-inĩ ĩyo andũ a Ngai no mũtirĩ mũrataũkwo. Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega kũrĩ arĩa mamwendete na mana roho. Ũguo rĩ kĩronda kĩa ndĩra rĩ ari na rĩ ithe witũ rĩ nĩ ngũkĩroraga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngono na ithuĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ nĩ tũmũnyuĩkĩtie mũno tondũ tũhana ta andũ arwaru ironda cia ndĩra. Tũtiretĩkia ũrĩa Roho Mũtheru aroiga, tũtiretĩkia ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Tũretĩkia matũhũhũ maitũ tondũ kũrĩ mbeũ ĩrĩa twahandirwo, kũrĩ deliverance ĩrĩa twendaga gwĩkwo ĩrĩa twahandirwo, twakũrire tũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire andũ aya no inyuĩ kũrĩ wokire wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lwaka akĩingĩra, we mwega nĩ ndoka njĩra rĩu ngĩmũria kwĩre kĩ ũrĩa ndariĩ na ũrĩa hana. Narĩ mũndũ very senior, mũndũ mũthomu mũno. Ndoka ũndaũrĩre to ũnjĩre atĩrĩrĩ we ũrona kĩ hana kĩ ndariĩ atĩa, tondũ nĩ maũndũ marĩa mendaga kũigua. Ngĩmwĩra ndũrĩ ũndũ ũhana ũguo na thuti yaku. Bwana asifiwe sana. Njĩra tiga kũhitha. Ndĩna ciana cigana? Nĩ ndĩ mũthuri kana ndirĩ? Rĩu rĩ ta njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Aya andũ a Ngai nĩ arwaru ironda cia ndĩra tondũ kũrĩ maũndũ marĩa o mũndũ arenda kwĩiguĩra. Kũrĩ o maũndũ marĩa mũndũ arenda kũrathĩrwo, kũrĩ o maũndũ marĩa mũndũ arenda kũigua, na Ngai ndatari ũguo tũreciria ariũ na ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũtoranĩria na mũhone ironda ici cia ndĩra. Itajira mũtumia roka karũgamia ngari nene hau agoka kũingĩra wabici. Njĩra ũrĩa ndariĩ nĩ ndĩ mũthuri. Ciana icio ciakwa nona ta igũtobora. Njĩra nga tondũ no ndĩracoka wabici. Ngĩmwĩra ta ikara thĩ no tige tũkũtũkũ. Ndiendaga tũkũtũkũ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twahandirwo maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Nĩ twahandirwo mĩkĩre ya maũndũ ĩtarĩ ya gũteithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twahandirwo meciria moru magĩthegea ta kĩronda kĩa ndĩra, tũkĩmarũmia na tũkĩmanyita. Nĩ twahandirwo ngoro-inĩ maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, na matarĩ ma gũteithia Ngai, na matarĩ ma kwambararithia Ngai. Roho wa maheni ũkĩhandwo thĩinĩ witũ, twĩtĩkagia maheni. Twĩtĩkagia maheni ariũ na ithe witũ, no tũtiĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai. Tũtiĩtĩkagia mũgambo wa Ngai, twĩtĩkagia maheni. Nĩ ihinda rĩaku ũtue matua mega magũtharia mwaka ũrĩa wakirwo nĩ ndaimono. Atĩ ũtahenanĩtie ndũkenaga, ũtahenetio ndũkenaga. Maheni magathegea ta kĩronda kĩa ndĩra, magathegea thĩinĩ witũ, ũru ũkoneka thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ,
Mundu o wothe uria ugwetaga ritwa ria Mwathani no atiganage na maundu maria matari ma uthingu. Angĩkorwo nĩ ũragweta ritwa ria Mwathani, maundu matari ma uthingu tigana namo. Angĩkorwo nĩ ũragweta ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, maundu ma maheni tigana namo. Maundu meguthegea ta kironda kia ndĩra thĩinĩ waku tigana namo. No twendete kuhenio, tukenda kuhenania. Twendaga ũrutani wa kuhenio. Na ni ndigikara hago heni. Ni thina waku. Unyite wĩtĩkie. Kana ũrege. Wĩtĩkire kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Kana umbũre thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai no gĩtũire. Ũrĩa thĩ ĩno yombirwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩongongerera. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩruta. Gĩtina kĩrĩa kĩombire thĩ no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte kiugo kĩa Ngai no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu gĩtũraga kĩrĩ kĩrũmu. Ĩtĩkia wewe gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũruta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Anania na Safira. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Ta wĩcirie. Tondũ andũ meciria mao marwarĩtio nĩ mbeca. Ironda iria twĩ nacio nene meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ ironda cia ndĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ tũrenda ũtonga wa narua, nĩ tũrenda ngumo, nĩ tũrenda igweta, nĩ tũrenda maũndũ manene ari na ithe witũ. Tukaiga Ngai kando, tukamenya mbeca ciethagwo ũũ, ũtonga wethagwo ũũ, rĩtwa inene rĩethagwo ũũ, tugateng'erana na maũndũ macio. Na ũndũ ũcio ũgathegea mũno ta kĩronda kĩa ndĩra. Ngai arotũteithia. Ta wĩcirie ũhoro wa nyũmba yaku niho tũrorete. Ta wĩcirie ũhoro wa mũciĩ ũcio waku. Nyũmba yothe nene rĩ, to indo cia dhahabu ikoragwo nacio. Nyũmba ĩyo yaku nene rĩ, ta bomu ĩyo mĩtue ngoro yaku. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku? Tatua ngoro yaku nyũmba yaku nene. Tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩega na nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩũru. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩaria ma na ũkĩaria maheni. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩhũhũta na ũkĩaria mũgambo mwerekereru. Toya ngoro yaku ũmĩtue nyũmba ĩno nene ĩno tũrorete kwaria ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yaku no ũtũre na mwĩtĩo. Ukiuga gwakwa ndĩ thaburia inya iria nene na gũtirĩ kĩndũ, ndĩ ikombe 6 iria nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩrenda nyũmba yaku itũgĩrio na itũgĩre. Ngoro yaku nĩ ĩtitikanĩtie maũndũ ma mwĩtĩo. Iga mwĩtĩo thĩ, iga maheni thĩ, iga wara wothe thĩ. Akorwo nĩrenda gũtwarana na Ngai, nyũmba yaku ino ya ngoro thĩinĩ reke ĩkorwo na maũndũ mothingu, reke ĩkorwo na maũndũ motheru, nĩgetha igũrũ rĩhote gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome line ya 20 twendete tũrĩkie haha. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia dhahabu na fedha iria ikuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia riũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa riũmba ta nyũngũ. Toya kĩndũ kĩa riũmba ta nyũngũ. Nyũngũ rĩ, nĩ ya gũtĩo kana ti ya gũtĩo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nene. Bwana asifiwe sana. Toya kĩndũ kĩa mũtĩ ta itĩ. Gĩtĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩa gũtĩo kana ti kĩndũ gĩa gũtĩo. Bwana asifiwe sana. Dhahabu rĩ kana fedha rĩ, nĩ kĩigagwo metha-inĩ tĩmbũrũmu-inĩ handũ gũkĩoneka. Githĩ ndĩrĩ harĩa kĩigagwo, githĩ ndĩrĩ harĩa gĩkoragwo ĩthondekeirwo. Nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno ciakagĩrwo nginya safe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo nene.
nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno, no ciĩna bata wacio, bata ũtarĩ mũingaingĩ, no cigagwo harĩa kona-inĩ ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe rĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ na indo cia rĩũmba, nĩwe ũkũmenya harĩa ũgũciga. Nĩ kũrĩ na wendo wa thahabu, wa fedha, nĩwe ũkũmenya harĩa ũkũwiga. Nĩ kũrĩ na wendo wa kiugo kĩa Ngai, nĩwe ũkũmenya harĩa ũkũwiga. Nĩ kũrĩ na kwĩrirĩria na kũnyota gwa kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba yaku rĩ, ndũkĩbange ngoro yaku. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba ĩyo yaku nene rĩ, no kũiga sofa set ĩno ĩgũikara haha nĩ ya rũbaũ, ĩno nĩ ya mũthaitĩ, ĩno nĩ ya rũbaũ rwa goro, ngũmĩiga mwena ũyũ, gĩcicio gĩkĩ ngũkĩiga haha. Tabanga ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Umenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo cia gũtĩo na kũrĩ indo itarĩ cia gũtĩo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtitikame na Kristo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte arĩa marahũraga ngomi. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte andũ arĩa mataiguaga mena Kristo, arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrera andũ rĩngĩ na rĩngĩ na no ngũcokera. Andũ marathiĩ magetha mũmena Kristo na kũu nja. Ũkona mũmena Kristo nĩ Mũithĩramu, nĩ Buddhism, nĩ Hinduism na andũ acio angĩ kabira icio ingĩ. No gwaku mũciĩ wĩna mũmena Kristo mũrũguo, ũrathiĩ kwarahũra maroho ma ngomi. Ũcio nĩ kĩareka githĩ ti mũmena Kristo. Ũrenda gũtua Mũithĩramu ũrĩa nĩwe mũmena Kristo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa hekarũ harĩa andũ erĩ mambatire gũthiĩ kũhoya. Ũmwe akĩgũtha gĩthũri akiuga nĩ ndihana ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, Mũfarisai. Nake mwĩtia mbia cia igoti akĩnyiha akiuga, Ngai njiguĩra thanie mũndũ mwĩhia. Andũ acio makĩringa mũrango rĩ, no woimire mũrathime. Ngoro yaku nĩ ĩtige kuorota mũmena Kristo, na nĩ ũciarĩte nawe mũmena Kristo. Ngoro yaku leke kuwe indo iria cia bata njega. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Indo cia bata iria ibatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ citũ nĩ indo irĩkũ cia bata nacio ibatiĩ gũkorwo ngoro-inĩ citũ? Itanjĩra atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku rũthũũro nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku ũhinga nĩ wa bata. Ngoro-inĩ yaku rũitho na rũmena nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku maheni nĩ ma bata. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku rĩ, tondũ nĩguo mũciĩ ũrĩa Jehova Jireh akĩte rĩ, nĩgetha ũtuĩke complete gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai rĩ, maũndũ macio ma waganu ũigĩte nĩ ma bata. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, ta indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki. Ta indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki, ari na ithe witũ. Nĩ kũrĩ na indo ingĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. No nĩ kũrĩ na ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Mũndũ angĩmenya wĩ mũhinga kana wĩ mũici kana wĩ mũhenania rĩ, no agũtĩe. Ndangĩgũtĩĩa. Mũndũ angĩmenya nĩ ũrĩ wara ũkururagia rĩ, no agũtĩe. Ndangĩgũtĩĩa. Ariũ na ithe witũ, rekei ngoro citũ itĩithie Ngai, ikorwo na indo iria cia bata tu, o maathani 10 ma Ngai, nĩgetha tũtĩithie Ngai ũrĩa watwĩtire, nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai, na tũtikoime kiugo-inĩ kĩa Ngai.
nĩ tondũ wega wa Ngai witũ wona watũigana maũndũ macio mangĩ rekei tũtigane namo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki. Nyũmba ĩyo yaku nĩ ũĩ nĩkĩ gĩkuo. Na rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ nyũmba yaku tembũrumu ũrĩa ĩhana, tondũ ndikĩrĩ ndagĩgũcerera. Onayo ngoro yaku no we ũmĩũĩ. Ngoro yaku nĩ we ũmĩũĩ. Menya kĩrĩa ũigĩte ngoro kana no gĩgũtongorie, kana no gĩtĩkĩrio ũgae muoyo, kana nĩ gĩa kũregwo tondũ nĩ kĩndũ gĩtangĩtĩĩka ũthiĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩa rĩũmba. Kĩndũ kĩu nĩ kĩmenyagĩrĩrwo ta itumbĩ. Tiga nĩ rĩu irũmba rĩragĩthondekwo ũndũ ũngĩ nĩ Mũcaina karĩhũra rangi rĩgetwo kaurũ rĩ, no rĩũmba. Rĩ maica maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩa mũtĩ. Mũcongo wa mũtĩ. Gĩtĩ ta rĩu tiga nĩ rĩu irakwo cia cuma. Ta rĩu ta ici tite cia mbaũ. Ũyũ ti mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu wĩigĩte nyũmba-inĩ gwaku nawe ũkĩrora nyũmba yaku rĩ, githĩ ndũĩ value ya kĩrĩa wĩigĩte kuo. Gĩtĩ kĩu ũikaragĩra rĩ, nĩ ũĩ value yakĩo. Nĩ kĩndũ kĩa bata na ingĩ nĩ cia wĩra ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra ũgĩka maũndũ ma waganu. Gĩtĩ kĩu no gĩtĩĩke. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtanda kĩrĩa ũkomagĩra ũgĩka maũndũ ma waganu. Gĩtanda kĩu no gĩtĩĩke na gĩgwaku mũciĩ. Ta wĩcirie harĩa woyaga maciringi ma mũthuri guo gaikia karimu karĩa ũikagia na gakĩtwo na mbaũ no gatĩĩke. Mbeca cia kũiya. Ta wĩcirie kana kĩrĩa gĩgĩaku no gĩteithie Ngai. No gĩteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩa bata. Kota nginyarĩra kĩrĩa wĩna kĩo nyũmba gwaku no ũrakĩhũthĩra na njĩra ya waganu. Nĩ tũratwara na ariũ na ithe witũ. Ĩni ũnyarare kĩrĩa wĩna kĩo nyũmba gwaku no ndũrakĩhũthĩra na njĩra ya kũgocithia Ngai. Ngari ĩyo wĩnayo rĩ, ĩrũgamaga kanitha-inĩ kana ĩrũgamaga mũigithi-inĩ, nĩ ya gũteithia Ngai. Ĩrũgamaga ihunjio-inĩ kana ĩrũgamaga kũrĩa kũrainwo merĩ na kuna. Rekia wacuka. Ndũgate wacuka nĩ ndari ya mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Kana ĩgocithagia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya. No rĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria atigane na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre, o kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo, na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. Ta igue nĩ ũhoro wa mũndũ ũrario. Mũndũ angĩtheria atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, na atuĩke ta kĩndũ kĩamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atuĩka ta kĩndũ kĩamũre rĩ,
o kiria kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Wa mũrũo rĩ, mwene mũciĩ rĩ, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwene mwĩrĩ wakwa nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngatuĩka wa gũtĩĩka, Ngai agatuĩka no arute wĩra nani. Ngai gĩthambie there na njĩtĩkĩrĩke na ngwĩyamũrĩre nduĩke kĩndũ kĩamũre. Ũtuĩke atĩrĩrĩ Mwathani, no ũrute wĩra nani. Kĩamũre athuri aya na atumia aya ona korwo matirarĩ indo cia bata matuĩke indo cia bata o matherie. Ũtuĩke atĩ no ũrute wĩra nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma gĩtĩo? Ta njĩra, nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ wĩkaga itũũra matarĩ ma gĩtĩo? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma kũgocithia Ngai? Ndũkĩambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gĩtĩo. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma gũtĩithia Mwathani? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma kũgocithia Ngai? Bwana asifiwe sana. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre. Atĩ mũndũ angĩtheria, Bwana asifiwe sana, atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre. Nĩtwaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo thĩinĩ wa society-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrutaga wĩra nao rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo. Gatagatĩ-inĩ ka arata aku rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo. Gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, nĩ ũtĩagwo. Nĩ ũranjigua? Bwana asifiwe sana. Ndũgĩtigane na maũndũ macio matarĩ ma gũtĩo. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩke kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre. Tigana na maũndũ macio matarĩ ma gũtĩo. Ũtuĩke kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matangĩgũtĩithia we? Na maũndũ macio wĩkaga matangĩgũtĩithia rĩ, no matĩithie Ngai? Matingĩtĩithia Ngai. Ngoro yaku tondũ ĩtũũraga na muku rĩ, na ĩtũũraga ũrakarĩte rĩ, no ũtĩithie Ngai? No ũtĩithie Ngai? Meciria maku tondũ ũkoragwo na meciria mathũku hĩndĩ ciothe rĩ, meciria macio mathũku no mateithie Ngai? Mĩkĩre yaku ya maũndũ na muonere waku wa maũndũ rĩ, tondũ wonaga maũndũ me upside down rĩ, no mateithie Ngai? Angĩkorwo maũndũ marĩa ũthugundaga na ngoro yaku na meciria maku matingĩteithia Ngai wa muoyo rĩ, ndũkĩreke mũthenya wa ũmũthĩ ũgarũrũke, ũtuĩke mũndũ wa gũteithia Ngai, ũtuĩke mũndũ wa kũgocithia Ngai, ũtuĩke mũndũ wa kwambararithia Ngai. Wakorwo wĩ mũthuri rĩ, ndũtige gũtuĩka mũthuri kĩhũngũio. Wakorwo wĩ mũtumia rĩ, ndũtuĩke mũtumia ki, no ũtuĩke mũtumia ngatha. Wakorwo wĩ mũirĩtu rĩ, ndũtige gũtuĩka mũirĩtu kĩnyangarita, ũtuĩke mũirĩtu ũngĩteithia Ngai. Wakorwo wĩ mwanake rĩ, ndũtige gũtuĩka mwanake kĩhũngũio, ndũtige gũtuĩka mũthuri kĩhũngũio, ndũtige gũtuĩka mũirĩtu kĩnyangarita. Na angĩkorwo nĩguo rĩrĩ, ndũkĩgarũrũke, ũtige gwĩka maũndũ macio marimenithagia Ngai, na ũtige gwĩka maũndũ macio macambithagia Ngai. Wĩke maũndũ ma gũtũma ũtĩo na wamũrwo. Amen.
tiga gwika maundu matari ma gitio, tiga gwika maundu matangigocithia Ngai witu, tiga gwika maundu matangiteithia Ngai witu. Tareke tuingire thiini wa laini ya 22. No riri uragira meririria maria moru ma wanake ri, no riri uragira meririria maria moru ma wanake ri, na urumagie uhoro wa uthingu na wa witikio na wa wendani ona wa thayu, mwi hamwe na aria makayagira Mwathani mena ngoro theru. Mwathani arogocwo. Ati urerwo uragire meririria moru ma wanake, uragire meririria moru ma atumia, uragira meririria moru ma uiritu, urumagie tu o maundu mothingu na urumagie tu maundu ma witikio na wendani, na niguo we hari andu utendete. Ai nie ndiendete ng'ania, ndimwonaga ngaigua gukwa icere, ndimwonaga ngaigua gutahika, ona tahika na uire ngoro. No wendani ni rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe, na rĩathani rĩrĩa inene Jesu Kristo atũtigĩire nĩ rĩa wendo. We nĩ ũrĩ wendo thĩinĩ waku, nĩ ũrĩ wendo wa andũ thĩinĩ waku, kana andũ mokaga kũrĩ ũkamathinĩkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ wendo wa andũ, nĩ ũthingataga thayũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ ũthingataga thayũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya nyũkwa, kana nĩwe ũrehaga ngũĩ. Tũkona nĩwe wagomithagia thukuru tondũ we wĩtagwo mũrehi ũru. Ndukigarũrũke utige gucoka gwitwo mũrehi ũru. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23, no rĩrĩ regana na maũndũ marĩa regana na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo, nĩ ũrĩ ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũgitano. He tũindo twĩho tũkoragwo rĩngĩ YouTube-inĩ, ũkona ici no njũgitano, ũrerwo wĩtheme maũndũ macio. Ũkona tũmaũndũ twenditĩtwo tũrahũra kanitha, tũkanyitithanio. No rĩrĩ reganaga na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo, nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũgitano. Ũgakora rĩngĩ nĩ kuoyo mũhunjia fulani nĩ ũgitwo, nĩ ambĩrĩria kwĩrwo tũmaũndũ fani, nĩ editwo nĩ mũtuonaga tũmaũndũ tũu ameni. Andũ a Ngai nĩ maũndũ maya Timotheo araria ũhoro wamo. Makoragwo na andũ arĩa magĩte ũmenyo tondũ matimenyaga nginya kiugo kĩa Ngai ti gĩa gũthakwo na sikio. Andũ a Ngai ti andũ a gũtinda makĩorotwo, andũ a Ngai ti a gũtinda makĩgwetagwetwo, no tondũ nĩ kwaga magĩte ũmenyo. Reganaga na maũndũ macio, makoragwo makiũranganio, moranganagio na ũrimũ na moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo. Na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ maya maciaraga njũgitano, tondũ ngĩona ũikĩtio hau no ũthiĩ ũgite mũndũ ũcio ũmwĩre nĩ wĩhĩtie, nake akwĩra niĩ ndĩrarĩ wĩra na ndabatiĩ kũruta wĩra nawe, nĩ arute wĩra na nyina na ithe. Akona enda gwĩkĩra andũ maũndũ-inĩ make ma njũgitano rĩ, nĩ ekĩre nyina na ithe, kana ekĩre ihĩĩ ciake na airĩtu ake. Bwana asifiwe sana. Mekĩraga nene, magekĩra thamaki, no maũndũ ma njũgitano
maundu macio meheragire ari na ari theitu maundu macio meheragire tondu kiugo kia Ngai nikiregete hari mundu nderire uguo wikaga ti wega editing ino wikaga ti njega to ni yakurehe rumena ni yakurehe njogitano ni yakurehe ruthuro akijira wi akoragwo wira ndamwirire uguo ruta wira na andu anyu tiga kuruta wira na andu a Ngai ona haria mwamemerekie maririe kiundu ngihurira umwe wao thimu ngimwira ehera ndereti-ini iyo na akĩigua na akĩmĩeherera. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga cia njũgitano, nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga ciũranganagio kũrathiĩ atĩa kũrerwo atĩa nĩgetha njũgitano yambĩrĩrie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. No igua rebu ĩrĩa ũraikio we ngombo ĩno ya Ngai, no igua harĩa waikio atĩ nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. We wĩ ngombo ya Ngai, ndũgatuĩke mũndũ wa kũgitanaga, ndũgatuĩke mũndũ wa gũthoranagia, ndũgatuĩke mũndũ wa njũgitano. Bwana asifiwe sana. No tuĩka mũndũ mũkirĩrĩria na mũndũ ũkũrutana, mũndũ ũĩ kũrutana ũhoro wa Ngai, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mehere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma, mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Atĩ ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai na nĩ tũratwarana, na magakorwo macokete kwĩigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani, nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Ibrahimu akĩrwo nĩ Jehova
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyo wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakubararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, we Ngai uikareire gite gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri yako Bwana, majina yote yako Bwana, tumugoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkorwo na mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ũkinyanĩria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.